Agĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitanĩra na ithuĩ rĩ nĩ ikereka rĩa gatatũ rĩa tabarĩra ya kĩgunyi kĩa wonjoria ngwĩraga tũkuonagia kwaya mĩatũ kwanĩka na watho ya tũgakuonia ũrĩa ũkũhũthĩra tugacokia ngatho cia mwanya mũno tũkĩrĩrĩra ũgũthi na andũ gũkorwo ũgĩthika ũtonga waku no na ningĩ tũkuonagia shares ithiĩte na mbere cikĩongerera na ithiĩte na mbere cikĩhotoma Rũgĩte gũtonga ũtũkwa rĩhoro wĩgiĩ ndora tũrora ciringi ngũrĩka nĩ rĩngĩ macio mothe nĩ magũtũteithĩrĩria gũthiĩ na mbere tũkĩonjorithia angĩkorwo he ũndũ ũngĩnjarĩria no thĩinĩ wa Kameme TV Kenya ĩyo nĩ Facebook no nyandĩkĩre ndũmĩrĩri gũtũkĩra 21182 onigino thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya #kĩgunyi kĩa wonjoria ndothe ũngĩenda gũtwĩra kĩũria gĩothe ũngĩenda gũtwĩra twĩhanĩra tũthikĩrĩrie na tũcokie kĩũria kĩu Muthenya ũmũthĩ nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩria na mũthuri wĩ haha nĩ harĩirie na nĩ njũĩ wanaigua rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ Oration Sacco tũmenye marutaga wĩra ũrĩkũ Sacco ĩno rĩngĩ tũteithĩrĩria atĩa ona to ũguo ithuĩ tũngĩhota atĩa gũthiĩ na mbere tũgĩthika ũtonga witũ na njĩra ndikandikĩru mũgeni wakwa ahoreire ta kaihũrĩirwo wĩ mwega ndĩ mwega ngwenda ũgeithie mũreri wakwa rĩtwa rĩaku ningĩ no wega ũkĩmwĩra na wĩra ũrĩa ũrutaga Mwĩroreri hamarĩtwo njĩtagwo John Mwanu ndutaga wĩra na kambuni ya Oration Sacco na nĩ niĩ treasurer nĩ niĩ mũigi kĩgĩna na nĩ ngũmwacua indo cianyu ciothe nĩ kũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha tũkinyanĩre kĩoneki kĩrĩa twarĩ nakĩo hĩndĩ ĩrĩa twanjagia Sacco ĩno itũ ya Oration Sacco Utikaga munyaka ndũthukagĩrio mwano na yoretwo mwano no wega kwĩ mũndũ watũkana na inyuĩ rita rĩa mbere na ndarĩ agomana na inyuĩ tũkũmũtaria Oration Sacco marutaga wĩra we watũkana na ithuĩ rita rĩa mbere mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ Oration Sacco nĩ ngari ĩrĩa ĩragũteithia gũkinyĩra kĩoneki gĩaku kwa njĩra ya haraka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩtwa Oration rĩmanicĩte nĩ gũkũhe mũgambo hĩndĩ ĩrĩa woka Oration Sacco twagũteithia kuona rũni rwa gĩthomo twagũteithia kũgũra nyũmba twagũteithia kũgũra mũgũnda handũ harĩa ũkwenda kũgũra nĩ thauti twakuongerera na nĩ tugaga mũndũrũme nĩ thauti koguo we wĩ mũndũrũme harĩ ũrĩa ndũrĩ waigua ũhoro wa Oration Sacco ũgatũkũhe mũgambo twagũteithia kũachieve kĩoneki gĩaku kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ na nĩ ũgũkorwo wĩna thauti ĩngĩ ũtararĩ nayo no ngorwo tũtarĩria mũtaratara wa gũka kũjoina nĩ ũrĩkũ mĩtaratara ĩhana okorwo mwĩ kambuni no nginya mũrehe certificate of incorporation kana certificate ĩrĩa mwaregistrĩtwo nayo ĩyo mũrehe na ID copy cia director na pin ya kambuni ĩyo nĩgetha mũhote kũingĩra mũtuĩka member okorwo mwĩ chama mũke na certificate ya registration na mũrehe ID copy na pin cia official ucio niwe treasurer ena njũĩ nĩ hakoragwo na chairman nĩ hakoragwo na secretary na nĩ hakoragwo na mũndũ makoragwo mariana nĩ hakoragwo na member wa kũrepresent group ĩyo na ũmarehe document ciao nĩ megũhota gũtuĩka member then okorwo wĩta individual kana ID copy yaku na pin we nĩ ũgũtuĩka member wa Sacco lekugwĩre hĩndĩ ĩrĩa mũingĩra rĩ na bendarĩrie mwana wakwa ngĩjoini atĩa gũtuĩka member na qualification rĩ mwana waku tondũ ndarĩ na gĩbandĩ nĩ junior member account ucio gũka na birth certificate yake nĩ tũkũhota kũmũregister tuĩke member that is enough document ya mwana tocio na passport ciake igĩrĩ no rĩrĩ wĩta mũmember individual wagĩrĩirwo kũrĩha 1,000 nĩgetha ũtuĩke member warĩha 1,000 nĩ watuĩka member na nĩgetha tondũ ĩno nĩ kambuni yonetwo nĩ andũ aingĩ marehete mbeca ciao no nginya ũgũre share ĩno nĩ cia capital nĩ ĩteithagia kambuni gũkũra na gwĩka maũndũ marĩa manene wonaga magĩkwo na ningĩ rũni rũu andũ makombaga rĩ rũtiko rumĩte kũndũ kũingĩ rumaga he cia icio ũrarehe ũngĩakarehe ciake tũgacicokanĩrĩria tũkahe mũndũ mbeca akahota gwĩteithia koguo no nginya ũgũre cia 10,000 cia ĩmwe nĩ ciringi 20 cia iria minimum wagĩrĩirwo gũkorwo nacio nĩ cia 500 tũkĩnĩga tũkorwo tũkĩmenya ũndũ ũguo wa gweta nĩ kwĩnĩria mwathondekere nĩcio citagwo products mũndũ oka kwanyu nĩ products irĩkũ mũkorwo mũthondekeire search that atĩ oka nĩ kũmenya mane mũgũtũkana na wĩra ũrĩa tũrutĩte nĩ tũgeretie gũkaba mũndũ wothe harĩa arĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na maũndũ maya mekĩkaga kũringana na desire na kĩrĩa ũrenda kũ-achieve at the end of the day mũico wa ũhoro rĩ nĩkĩo ũrenda kũ-achieve koguo rĩ twĩna kĩndũ twĩtaga jipange nĩ product ĩmwe ĩtagwo jipange ya Oration Sacco nĩ ũrenda gũthiĩ nĩ ũrenda kũgũra property handũ ũgũkũgacivaga na ithuĩ wakinyia kiwango kĩrĩa kĩrendekana rĩ tũgakũhe mbeca maita matatũ ma savings ciaku nĩyo twĩtaga product ya jipange twĩna product ĩngĩ twĩtaga ya junior account ĩyo nayo rĩ nĩ product mwana ĩrĩa ngweretheire mwana oka aingĩra
na nä arenda gå aceva ikinya mä aka 18 na akorwo ahingä tie kä wango kena no waingä twina product ingä twätaga ta cia no wende gå korwo å kä gå ra ngari icio nä product imwe twä nacio ũgoka ũkaingĩra no wende gå korwo ũgĩthoma nĩ wenda gũcĩvĩra gĩthomo gĩaku nĩ tũgũkũ accommodate nyingĩ nginya he andũ mendaga emergency he andũ kinya gwakorwo nĩ ũthirĩirwo nĩ mbeca na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa wa indicate interest atĩ nĩ ũrenda mbeca cia emergency cininaga mathaa 24 mbeca icio ũgakorwo nĩ ũcinyitĩte koguo icio nĩ product imwe iria twĩ nacio cingĩteithia mũmemba harĩa arĩ nyingĩ kwĩna anake matarĩ mathiĩ kwao kwĩgũra nĩ twĩna anake gũthiĩ kũgũrana thengio anake gũthiĩ kũgũrana nyingĩ twĩna product ya no oke acĩvage na ithuĩ atweretheire kahinda karĩa aratageti gũkorwo agĩthiĩ kũgũrana na ũũ nĩ ũndũ ũmwe ũheaga mũndũrũme gĩtĩo mũno harĩa hothe arĩ nyingĩ nĩ ũtũmaga ũheke gĩtĩo gwaku mũciĩ koguo we wĩ hau na ndũrĩ ũratwara indo uko join Oration Sacco you save with a goal ya gukorwo ati ni urenda gukomberwo mbeca icio hinda rĩa kũrĩa kinya nĩgetha tũtũkorwo tũgĩteithĩrĩria mũrori witũ na akorwo akĩmenya rĩ hihi no ũkorwo ũgĩtũhutĩria na second nini mĩthemba ĩmwe ya marũni marĩa mũkorwo mwĩnayo na ningĩ o watũgwetera rũni ũgatwĩra njoherera ciaguo na mũtaratara waguo o na second ĩmwe reke njuge he rũni ngũgwetete rwa gĩthomo he mũndũ ũrĩa ũrenda kũinvestĩra gĩthomo gĩake rũni rũu naruo tũrũheanaga na 1% per month na reducing balance koguo no ngĩrũrĩha na mwaka ũmwe ũgũkorwo warũrĩha na kĩndũ 6.5% tondũ nĩ reducing balance rũni rũu rũtirĩ maũndũ maingĩ nĩ 1% per month hena mũndũ ũngĩenda kũgũra property handũ hothe rũni naruo rũu rĩ rũtirĩ maũndũ maingĩ onaruo marũni maitũ mothe matirĩ interest rate different all of them are equal ni 12% per month on a reducing balance mothe makome uniform tondu thina uria ugutuma wigire rũni niguo thina uria ungigutuma mundu ungiathia carie rũni handu hana koguo mathina maitu ri no haria twi different no mathina maitu pia uria marakuhihinya niguo marahihinya mundu uria ungi na thina wake koguo ri no nginya tugerie ku neutralize na tuigananio mundu wothe rũni rwitu rukorwo uniform ono ngĩthiĩ ofici itu ĩna Ikuru ĩrĩa ĩngĩ Machakos ĩrĩa ĩngĩ Embu maũndũ mothe nĩ uniform nĩ 12% per month which is 1% per 12% per annum which is 1% per month. Tukiriki nĩ ngwenda kũnengera kanya nĩgetha ũkorwo ũkiuga ciugo ciaku cia mũico na makĩũkĩra mwĩroreri na ningĩ umere kũrĩa mangĩenda mangĩkwĩra. Mwĩroreri nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ Sacco nĩyo ngari ĩrĩa ĩngĩgũkinyia harĩa wendaga gũthiĩ. Bengi no ciremwo ona mũndũ individual no aremwo no nĩ ngũkwĩra Sacco o yothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Sacco nĩyo ngari ĩrĩa ĩngĩgũkinyia nĩ hote gũgũtũma wachieve kĩoneki kĩrĩa wĩnakĩo either nĩ gĩa gwaka gĩa kũgũra ngari kana gĩa gwĩka maũndũ macio mangĩ mothe nĩ ngũkũria na gĩtĩo ũhote gũtũjoin ta Oration Sacco ũtuĩke mũmemba wa family ĩno ĩrakũra na njĩra nene mũno na nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ tũkinyĩtie maũndũ marĩa mothe marendekana ma gukorwo tukioperate ni gukuashua investment yaku gutire handu ĩngĩũrĩra yaingĩra Oration Sacco ni kwenda gukwĩra harĩa tũrĩ ofisi itu haha Nairobi Plaza along the highway Thika Road wakĩra harĩa bypass handu hetagwo Kĩhunguro next to Shell petrol station hau niho tũrĩ haha Thika Road na no ũtũnyite na namba ici no tũcarie na 0731 555 888 tuseli na 0731 555 888 ndakenire nĩ ũndũ wa ũrĩa a Kenya ingĩ mahũrire thimũ na nĩ majoinĩte mũno kũringana na interview na andũ no matwone ng'enda-inĩ na nĩyo www.orationgroup.com no tucarie hau na nyingĩ ona Facebook page twi Oration Sacco tugacokia ngatho cia mwanya mũno mwĩrori wakwa nĩ wĩiguĩra nĩ atĩ ũngĩenda gũthiĩ na mbere ũkĩgacĩra na wewe mwonjoria mũnini nĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩjoin Sacco nĩ tũkwĩrie kanya nĩ karĩ kinya tũkuonia shares thiĩte na mbere cikĩongerera nĩ thiĩte na mbere cikĩhotoma ona ningĩ tũmũrĩke ciringi ũrĩa ĩrang'ũrĩka na ĩrĩa ĩngĩ kahinda no wagaka ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ ndĩna mana mwĩhoko nĩ atĩ harĩa uma tihorĩ na ngĩrĩkĩrĩ nĩ ngũtigaga na thimo ĩrĩa tũkoragwo tũkĩrora
gutuikaga atiri wathi wakura wongagĩrĩrwo ũngĩ. Ũguo nĩ kuga atiri ũrĩa wambirie biacara ti gũgĩikara, itikira gwetha ũndũ ũngĩ, itikira gũthiĩ gwetha ũgĩ, itikira kũmatha nĩgetha wongerera wathi waku rĩ ũtuĩke mũhũri biacara ngakũ na ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtherema thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũreka. Handũ-inĩ harĩa matũa mũthenya ũmũthĩ ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩkinyanĩra, producer wa program ĩno gwĩtwo Mũchai, tũgũkwĩra atĩrĩ thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, itigiragia andũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ, ũrorema gũkũnia.